wa bũrũri Rigathi Gachagua kũgomithia atongoria matiganĩte hamwe na anyiti itemi ngũrani na kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũkinyaniria itanya rĩa mbara ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩaugĩte atĩ no kinya marũa kũrĩ iganda cia ũthondeki wa njohi makorwo magĩthũrimwo ta ũrĩa mũrugi kana mwangi wa mũrugi aratarĩria. Officer, do what we need to do. How many days we do a review? 10? Tumekubaliana? Ni munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua akĩruta mũkana kũrĩ atongoria a wathani wa matura gwĩkĩrĩra harĩ mbara ya njohi cia ibango na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. So we must first fix the problem of our young people as we fix coffee and milk. That is why we are so passionate. We had a successful coffee conference. We are having a tea conference in Kericho. Akĩaria na atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa irathĩro Kenya, Gachagua nĩonekete kwaga kũgũagũa mbara-inĩ ĩno, akiuga atĩ no kinya marũa ma iganda cia ũthondeki wa njohi mathũrimwo werũ. With a proposal to have very heavy penalties that will make this business unattractive. They have come up with laws to impound all vehicles carrying drugs and illicit alcohol and forfeit them to the county. They have come up with the proposals to shut down forever any establishment selling illicit alcohol and drugs. Uga wake ni ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki na ũrĩa ugĩte endia a njohi thumu makũng'ethanĩrwo nao ta itoi. And therefore, very soon we are going to announce reforms to allow national government administration officers to be supported by the National Police Service to enforce the law in a seamless manner. They're going to ask for democracy. We will push them through because they are in the national interest. So that the chief doesn't struggle. Some of my chiefs have been killed in bandit areas because hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ maabitha amwe nĩmekorete makĩmũrĩkwo nĩ kwĩrĩkana nĩ marakuruhana na ũtheremia ũyũ wa ndũgũgio makĩrĩrwo kũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. A police division is as good as a division commander. As no see a station as good as a station commander. Nyinyi wenyewe mkikataa ulevi kwa officers itakuwa sawa. Be accountable for the actions of the people under you. And I'm sure the way he has said, the regional commander will take action. Minister wa iganda na wonjoria nĩ Moses Kuria nake nĩaheanĩte mwerekera wa wendia wa njohi na iria cioĩkaine ta wines and spirits. Entire government, the whole of government are fully behind this initiative, which the Deputy President is spearheading and my brother, the CS for Interior, is spearheading. This is a battle we must win. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.